Goko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, lakei twitikanĩrie. Angĩkorwo hena radio station irathikĩrĩrio muno harĩ hothe mũgĩkũyũ arĩ, ni radio station ya Kameme FM. To be specific, gĩbindi kĩrĩa gĩthikagĩrĩrio muno nĩ gĩbindi gĩa Canjamũka na Muthoni wa Kĩrĩũmba aka Baby Tops na Chief Gathemba. I'm telling you guys, gĩbindi kĩu nĩ kĩratũma andũ mazumbae. In fact, I called mathikĩrĩria cai ngari-inĩ wako mũndũ nĩ hetũkirio stage nĩ ũrĩa cai ũmatire cai wambia gũikũrũkio ũguo yeah. Now tũngĩrora before Hingo Muthoni wa Kĩrĩũmba oka na kĩhenjo thogonoi, you see the thogonoi things, andũ meciragia Kĩhenjo is the best comedian we have in Mount Kenya region. Hingo Chief Gathemba okire ai andũ marauga atotuga horo wa Kĩhenjo. Chief Gathemba the guy is okay. Mara Goni wa Thũita Chief Gathemba Goni wa Thũita na kesawa no Chief Gathemba anachafua kuchafua. Nikki, let me tell you one thing. Cai ũyũ maratũrehera ni maũndũ marĩa marakorwo mekĩkĩte kama maũndũ marĩa marakorwo magitrend. Cai ũyũ maratũrehera is the same thing ta ithuĩ ta content creator ta niĩ ũndũ wekĩka nĩ njũkire haha gwa Kikuyu podcast kũmenyithia. Mũceneneko nĩ athire na mũmenyithia and others mamũmenyithia the same tea nĩyo ĩrarehwa nĩ Chief Gathemba. No nĩ kĩ andũ marenda gũthikĩrĩria mũno cai ũyũ because cai ũyũ ũrĩa ũreretherwo it's more funny tore ithuĩ tũroka gwĩka atĩa kwerethera. Now the other thing, no ũmĩkagi cai ũyũ ũkorwo wĩ more funny. Reke ngwĩre na reke ndĩmũhe thiri. Angĩkorwo hena mũndũ ndutĩire ngobia, angĩkorwo hena mũndũ hete gĩtĩo, nĩ Muthoni wa Kĩrĩũmba aka Baby Top. Nĩkĩ he njoki iria cihũragwo Muthoni wa Kĩrĩũmba nĩ athekaga. No wĩtwa radio-inĩ wĩta comedian oheo co-host oheo host we comedian mwe co-host oheo host ni ya host gĩbindi kĩu wageria kũgũtha joke manyona ndagatheka. Ona wahũra joke karia atĩa ndangĩtheka, yani nakwangaria tu. Ũndũ ũcio nĩ wĩimaga mũndũ mwaraga. But warora haha Chief Gathemba agũtha joke ũhoro wa cai ũgakora Muthoni wa Kĩrĩũmba nĩ aratheka ona hakuhĩ agwe na gĩtĩ. That's the best and the beauty thing about it. Oka andũ marora ũrĩa Muthoni wa Kĩrĩũmba athekire ona rĩu ũkambia gũtheka tondũ nyamũ ĩno nĩ waigua nĩ kiria nĩ funny. Hena njuku ahora njino kaigua kairĩtu ka digital etwo gatia ona kone gatheka, you end up laughing tondũ ona this guy nya joke nĩ kari. But all in all, Muthoni wa Kĩrĩũmba, she's the best host. Nĩkĩ joke iria cirahũrwo nĩ aratheka. Angĩkorwo ndathekaga andũ mangiuga Chief Gathemba ti funny, but he is funny. He is very funny, very funny. No angĩkorwo Muthoni wa Kĩrĩũmba ndathekaga ona ithuĩ tingĩthekaga. Aigua arahũra joke ĩrĩkũ auga Taban Man kwanyitana Taban Man nake wa Kĩrĩũmba athekire. So that's the beauty I see. No ya makoragwo maigiranite. I really love their chemistry. Ni makoragwo maigiranite na ikiwonaga hingwa cai ũrarehwo it's more fun tondũ ni makoragwo maigiranite na ni andũ marahota gũtwarana. It's very fun. Na cai ũyũ nĩ ũkĩte ũkamata mũno. Cai ũyũ ũgakorwo we very addictive. Chief Gathemba angĩheo mũndũ ũngĩ hau host inaweza kuwa ngori. Muthoni wa Kĩrĩũmba angiuma hau Chief Gathemba aheo mũndũ ũngĩ eta host inaweza kuwa ngori. Nĩgĩtũmi nĩkĩ no reherwo mũndũ otende mwĩrie mani ũragũtha joke mũndũ ndatheka. The same other thing wonaga Goni wa Thũita is another funny man. Goni wa Thũita the guy is funny. Yarehaga two story, yani achapanga two story but very funny stories
na kana akaheana maundu very funny nuona no kora mundu uria ena kiharia etagwo atia gade eo goni wethu itamokana goni wethu itamokana gado muthuri ucio moka nake yetwa ni rora ona akeni atheka muno. You see, their chemistry is nice. Their chemistry ikogo e sawa na ugirora thini wa at radio station ira invested muno no horo wa gucangamura andu ni radio ya Kameme FM. But let's be honest, radio ya Kameme yani iyo radio kumaro shine yani saine woka usharia muka woka goni wa thuita hwaini wakinya kuria manikata nao Simon akata no mathakagia ndu guthaka. So it's a radio station area ungithikiriria a whole day utekoboeka indo iria cioka haria indo iria uraheo ne indo yani cia gucangamura cia gute stress ati ti ati ne kenda na me andu no moge ni wira ndiretha acha ne kwari uria kuri atu anaweza anza kusema ni kuhuta we mutu we ni wira urenda urenda mimi nakuja kuongea vile kuko and how things are. Anyway, then wa conversation tajirai so yashagamuka mnaiona aje wadau so yashagamuka mnaiona aje. We all thought that Kejo ni the funniest man, but here comes Chief Gathemba mwenyewe, the team master Chai Chai now ayuka weko ya kila kuja kuchafua of which is very nice. I like it. Na Chief Gathemba ni auta wera mwega, by the way. He is really doing good job. Na udosha auta ni mwega muno. Woko ni kwa Kikuyu podcast. Nothing wa comment section, by the way. Jirai kana ojira hu atiriri. Na mo subscribe, by the way. Ojira hu atiriri. When radio station iko uthikageria na nduboekaga. Radio station gani wewe unasikiza all through na uboeki. Kana gibidi kiko wewe uthikageria utekuboeka. Na clips ile yake ndoga if gachangamuka nikyo the best nikyo gachangamuka gadu muno. Ugira clips ile si trendaga muno thini wa TikTok. Nige feed kiu tu gachangamuka. Radio station ije ndokona. Hakuna. Radio station ije hakuna. Hakuna. Ate gachangamuka Othai muri ngiri 300. Orai muri ngiri aka milioni cigana. Ono gutha. No uko ona mugiothaga. Man, wanafurahisha. Hii ni noma. Hii yao, hii ni deadly. Deadly. Ningo gola. Inaoneka ali, by the way. It is what it is. Na huko ni kwa Kikuyu podcast. Mwani manyu maiko, inyue mnaona atia adu agai. God bless you. It is what it is, man. Thank you.